Gĩcigo-inĩ gĩa Kuria kaunti-inĩ ya Migori nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũtugo wa kũruithia airĩtu ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere ona thengia wa mĩkana ya thirikari. Ayuthi aya macemanĩtie kwarĩrĩria na kwamũkĩra mathomo megiĩ njĩra iria mangĩhũthĩra gũteithĩrĩria honge cia thirikari kũhũrana na mũtugo ũyũ. What the young people today will go back with their communities with is one, they'll be fully equipped with the various referral pathways in terms of if something happens in the community, who to go to, who to call, and they'll also go home today with effective community surveillance tools. Elizabeth Amimo, ũrĩa nĩ afitha wa thirikari, augĩte mũhĩnga mũnene harĩ mũingĩ kũhũra riboti ciĩgiĩ marua ma airĩtu nĩ mũingĩ ũyũ gwĩtigĩra ndũkamenyekane, thĩna ũrĩa augĩte nĩ ũroretwo na magathundũra njĩra ya mwanya ya mũndũ kũhũra riboti atekũmenywo. People want to remain anonymous. I want to report, but I don't want people to know who reported the case. So today they'll go home fully equipped with that, and that will be a plus in terms of reporting and even prosecution of cases without the witnesses or even the reporters and informers being at risk. Makĩria na ũguo maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ na kũthathaũrĩra mogwati marĩa maumanaga na irua rĩa airĩtu. We are going to talk to the fathers mostly because most we have been talking to the girls being affected and the boys and the women, so we are going now to talk to men so that they can help us fight this thing. Sisi kama wanaume ambao tunaamini sisi ndo nguzo katika jamii ni kwamba tuweze kuelimisha mama zetu, tuweze kuelimisha wadada zetu wadogo na ndugu zetu kwa ujumla kwamba ukeketaji ni mbaya na hivyo basi tulani hilo janga na ni janga mbaya katika jamii. Kaunti ya Migori nĩ ĩmwe ya kaunti 21 iria igũmĩirwo makĩria nĩ mũtugo ũyũ wa kũruithia airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.